Ikereka rĩa gatano rĩa ihenya rĩa Eldoret City Marathon rĩu rĩgatabanio tarĩki 21 mweri ũyũ wa kana, aharĩria makiuga mĩbango yothe nĩ mĩrĩku. The registration is on and the last date for registration is 18th of April, so that we have time also to organize or prepare the start list, and it is a requirement also that ADAC should have the start list before the marathon. Because it's accredited by the World Athletics, and also that it is an Abbott approved race, it is an opportunity for our athletes to be able to enter into an accredited race. Ihenya rĩrĩ rĩatĩririo mwaka mũthiru thutha wa kwaga kwa iheo iria cingĩaheirwo ahotani mathaa 28 mbere ya mo kũhanĩka. Now we have the assurance of the prize money. We will not postpone the race because of the prize money, and that is why Madam Sholei has said that the race must go on. Kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 18 nĩkĩo gĩkahũthĩka gũthagania ihenya rĩrĩ, kũrĩa mũhotani akainũkia mũciĩ ciringi mirioni 3.5. Kũngĩ nakuo mbĩtĩka cia mũthako wa golf iria ikũhũthĩka gũthomithia ciana nini gũthaka mũthako ũyũ nĩ cirugũrĩtio nĩ kĩrabu kĩa mũthako ũyũ gĩa Karen gũkũ Nairobi, kũrĩa iratanywo kwanjia thutha-inĩ mweri ũyũ nginya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Today we are holding or launching our inaugural Karen Junior Challenge, which is a series of 10 events for our junior golfers that they'll play from April to December 10th when the final will be held. So we'll be having every event, we'll have our winners, but we'll pick an overall winner out of the series who will be announced in December. Ciana ici cigĩtwo ikundi-inĩ cia gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 4 na mĩaka 18. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.